Itũra-inĩ rĩa Umoja Dream Morem aikari magĩtwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya ta mũtugo, amwe nĩ moĩ na ngĩona matirĩ na ũhoro wa thũgũrĩ ya maguta ma ngungo ĩrĩa ĩratwarithio gũkuhĩ na cikaro ciao. Lori ĩno ya maguta ĩroneka ĩgĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ, na o rĩmwe andũ makagĩa na mĩhang'o, amwe makuĩte mĩtũngi na angĩ mĩberethi. Ndagĩka nini thutha ũcio ĩgacokio thutha na ĩkaingĩrio thĩinĩ na ihingo igacokio. Nĩ thũgũrĩ ĩtũmĩte aikari gũkũ manyitwo nĩ guoya, na mũno maririkana mũtino wa mwaki wa mradi Embakasi ũrĩa wonekire mwaka mũthiru na gũcũngĩrĩria ikuũ na hathara nene. Hiyo shughuli inafanyika mali hakuna watu mali kuna space kwa makampuni, kuleta shughuli kama hii karibu na nyumba za watu, hiyo ni mbaya sana. Utakuta kuna wavutaji wa sigara, vijana wanavuta mpaka bangi katikati ya hizi ma estates. So unakuta wakati mafuta inakamuliwa, petroli ina harufu na moto haziendani. So unakuta inavuta na inalipuka na inaweza leta madhara kubwa sana. Kama saa hii watoto wamefunga shule, hiyo kukawa na mlipuko juu hiyo wizi ya mafuta inaweza changia mpaka mlipuko wa moto, kunaweza kuwa na shida kubwa sana. Maafitha a ũgitĩri gũkũ nĩ morotetwo nĩ kunĩra maitho biacara ĩno ya maguta ma ngungo, o makĩmenyaga wega ũgwati ũrĩa ũkirĩte ho. Tutafanya nini unless serikali ifuatilie? Na ile serikali iko wakati huu, hata ukikuta unachimba hiyo kizima ya mafuta, wewe unapeana pesa kidogo na hiyo inakwama hivyo. Gũkorwo maũndũ ta maya magĩtikirio gũthiĩ na mbere thengia wa mĩtino ĩrĩa ĩkĩkĩte na hau kabere, nĩ ũndũ ũrekĩrĩra ciũria ũigĩrĩrĩki wa honge iria cihokeirwo kũgathĩka na gũkinyanĩria mawatho ma kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ya maguta. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.